Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria ũrĩ garoma na mũthenya gũcũ nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa ma na tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũrutani ũrĩa twĩ naguo kiumia gĩkĩ, ũrutani wa kwĩhokeka kana ũrĩa Ngai arera ciana ciake ithiĩ na mbere gũkorwo irĩ njĩhokeku kũrĩ we. Ndĩramenya nĩ tũratũra mahinda rĩtwa kwĩhokeka rĩahota kuonekanaga rĩ outdated, andũ makarigagwo kaĩ we wĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. No Ngai nĩ aratũũria tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ ciana, tũrĩ anake na airĩtu, kũrĩa guothe tũrĩ mawĩra marĩa tũrutaga, twĩ nyũmba, twĩ wĩra-inĩ, twĩ ngari-inĩ, kũrĩa guothe tũrĩ, twĩ public, tũrĩ private. Ngai nĩ aratũũria tũikare tũrĩ ehokeku. Ona kũngĩkorwo kũhana atĩa, Ngai nĩ aratwĩra tũikare tũrĩ ehokeku. Tondũ reke ngwĩre my brother na my sister, Ngai nĩ arĩhaga wĩhokeku, nĩ arĩhaga wĩhokeku. Na nĩkĩo maandĩko maigaga atĩ kenarĩ nĩ arĩa ahoreri tondũ nĩ makagaya thĩ. Andũ ahoreri nĩ arĩa ehokeku matitindanagĩra na maũndũ maingĩ mũno. Ngai nĩ amakuaga na nĩ atũmaga matũũre matukũ maingĩ, nĩ magayaga thĩ. Ngai angĩrwo tũteithie thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe twĩkaga, tũikare tũrĩ ndungata njĩhokeku. Ira nĩ tũronire ũhoro wĩgiĩ kwĩhokeka ona rĩrĩa Ngai onekana taikara mũno. Nĩ tũronire rũgano rwa ndungata ĩrĩa yaheirwo ũhoro wa kũramata indo cia mũmĩathi, na gĩkinya handũ mũmĩathi agĩikara mũno akiuga aca ũũ nĩ aikarire mũno na ĩkĩambĩrĩria kwagana, ĩkĩambĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa ĩtagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na maandĩko maratwĩra atĩ mwathi wa ndungata ĩyo nĩ ĩgoka rĩrĩa ĩterĩgĩrĩire na nĩgeka atĩa, nĩ ĩkaherithio. Na Ngai nĩ aratwĩra tũikare ona tuona ta acereirwo, tũthiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ kũmwĩhoka na tũthiĩ na mbere gũikara tũrĩ ehokeku. Kwaria kiugo kĩratwĩrire atĩ gũkena rĩ nĩ ndungata ĩrĩa mwathi wayo agakora atĩ ũrĩa atigĩte akĩmera gĩkĩ noguo ĩreka. Ngai angĩrwo tũteithie tũthiĩ na mbere, tũtigatuĩke andũ a kwambĩrĩria rũgendo na tũtirarĩkia, to kwambĩrĩria no tũkirĩrĩrie kinya rĩrĩa tũrĩrĩkia rũgendo rũrũ, tondũ ũrĩa watwĩrĩire nĩ mwĩhokeku na nĩ egũtũteithia. Ngai angĩroga ũcio no mũthĩ ndĩra tũthiĩ na mbere na ndereti ĩyo yothe tũgĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩrĩa Ngai onekana ta acererwo na acererwo mũno. Na nĩndĩramenya twĩ kĩhinda andũ aingĩ mahoya-inĩ mao macũthĩrĩria nĩ marona Ngai ta acereirwo, Ngai ta ahingire maira ciao makarigwo mwathani kaĩ warĩkirie na ithuĩ na ndũtwĩraga, kaĩ kũrathiĩ atĩa. Tondũ ũrĩa tũronire mũthenya wa ira nĩ raithi gweterera. Ingĩkwĩra he wiki ĩmwe nĩ kũgwethera, kana ngwĩre he mweri kana he mwaka, nĩ raithi gweterera. No rĩu gweterera Ngai hatikoragwo ya hũthũ tondũ Ngai ndakũheaga time frame. Ndakwĩraga he mathaa merĩ, ndakwĩraga he wiki ĩmwe, kana ũhe mĩeri ĩrĩ, aca. Ngai akwĩraga mweterere tondũ we ndaoparĩtaga na time ĩrĩa tũkoragwo twĩ hamwe nao, we aoparĩtaga beyond time. Na rĩu Ngai arutaga wĩra na kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ the fullness of time, ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩakinya. No rĩu ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru tũithuĩ tũtirĩmenyaga tondũ Ngai aroraga maũndũ kũringana na ũingĩ wa ũgĩ na tha ciake. Nĩ ngũririkana rũgano rwĩho thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkuru, na ũyũ nĩ mũndũ warĩ mũthamaki wa Isiraeli, na rũgano rũu rũratwĩra ũrĩa mũthamaki ũyũ, andũ aya nĩ mathĩtwo nĩ Ngai makerwo mũgĩthiĩ mbara mũtikanathiĩ kũrũa na thũ cianyu, mũthĩnji Ngai atokĩte akaruta igongona na akamũhoera. Ũcio nĩguo watho ũrĩa warĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli. Na rĩu reke ngwĩre nĩ kũrĩ mũndũ wetagwo Saũlũ. Saũlũ arĩ mũthamaki wa mbere wa Isiraeli, na gũgĩkinya handũ Afilisti makĩmokĩrĩra nĩ mendaga kũrũa hamwe nao. No rĩu Saũlũ ndarĩ ũndũ angĩekire ona atĩa, mũthĩnjĩri Ngai atokĩte na akaruta igongona. Na hĩndĩ ĩyo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa warĩ kuo rĩ etagwo Samueli. Rĩu rĩ Saũlũ gĩeterere, Samueli nĩ aroka. Samueli ndagĩũkire, nĩ aikarire o ta ũrĩa Ngai wa Samueli nake rĩmwe aikaraga. Na Samueli ndaikarire mũthenya ũmwe no ũkĩ understand, aikarire matukũ 7 agĩgoka. Na ũhoro ũcio ndwarĩ mũhũthũ kũrĩ Saũlũ. Na reke ngwĩre andũ arĩa mamũroraga nĩ marigagwo ũyũ karĩ mũthamaki wa mũthemba ũrĩkũ ũtangĩmake decision. Andũ magakinya handũ makaiga ũyũ karĩ mũthamaki ũrĩkũ kahana atĩa. Ũndũ ũcio ndwarĩ mũhũthũ kũrĩ Saũlũ. Ndiũĩ kana wanakorwo wĩ situation-inĩ ta andũ magakorora makona ta wĩ kĩrimũ, makarigwo kaĩ mũndũ ũyũ ahana atĩa. Ndũngĩhota gũtua itua kaĩ wĩ kĩrimũ kĩa mũthemba ũrĩkũ. Ũguo nĩguo Saũlũ ahanaga. Korwo no ũthome tu maandĩko manini ma rũgano rũu thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere, 1 Samueli 13, Samueli wa mbere 13 kuma mũraini wa 6. Reke nyambĩrĩrie mũraini wa 6, maandĩko maraiga atĩrĩrĩ,
Hindi ĩrĩa andũ a Isiraeli monire atĩ marĩ handũ horu mũno na ita rĩao nĩ rĩahatĩrĩirio mũno, makĩhitha ngurunga-inĩ na ihinga-inĩ na gatagatĩ ka ndwaro cia mahiga na thĩinĩ wa marima, ona marima-inĩ ma maĩ. Ona Ahĩbĩrania amwe nĩ maringire mũrĩmo wa Jorodani magĩkinya bũrũri wa Gadi na Gileadi. Saũlũ we mwene atigirwo Giligali, nacio mbũtũ ciothe cia ita iria ciarĩ hamwe nake nĩ cianainaga nĩ guoya. Nake agĩeterera mĩthenya mũgwanja ĩrĩa atuĩtwo nĩ Samũeli, no Samũeli ndaigana gũũka Giligali. Nao andũ a Saũlũ makĩambĩrĩria kũhurunjũka, na nĩ ũndũ makĩambĩrĩria kũhurunjũka. Wanakinya handũ maũndũ maku makambĩrĩria kũhurunjũka, wetereire Ngai ndarĩ aroka, maũndũ maku nĩ mambĩrĩria kũhurunjũka. Mũndũ ũrĩa ũreciragia nĩwe nĩ ũcio nĩ ahikio nĩ mũndũ ũngĩ kana nĩ ahikie mũndũ ũngĩ. Maũndũ maku nĩ mambĩrĩria kũhurunjũka. Kawĩra karĩa ũratũraga wetereire nĩ karaheanirwo. Maũndũ maku nĩ mambĩrĩria kũhurunjũka. Wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? No wetereire Ngai, no wetereire Ngai, no arakwĩra nĩ aroka. No maũndũ maku ta maya ma Saũlũ nĩ mambĩrĩria kũhurunjũka. Ũgakinya handũ karigwo Mwathani, kinya rĩ gwĩka atĩa? Gwĩka atĩa? Ũgakinya handũ the odds are against, andũ arĩa mwĩ nao na arĩa marĩ magũteithia nĩ mambĩrĩria kũhurunjũka. Arĩa mwahoyaga nao nĩ wacio nĩ mahikanirie kana nĩ mahika. Wĩra ũcio nĩ monire mawĩra magĩgũtiganĩria. Wĩ haha na mũhunjia ũretwo Charles arakwĩra thiĩ na mbere gweterera Ngai, thiĩ na mbere gweterera Ngai, thiĩ na mbere kwĩhokeka. Wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Ti ũndũ ũkoragwo wĩ mũhũthũ. Mũraini ũcio ũngĩ ũrauga atĩ nĩ ũndũ ũcio Saũlũ akiuga atĩrĩ, ona ni I have to do what a man can do. Nĩguo oigire, akiuga ndeherei maruta ma igongona na rĩa njino na maruta ma ũiguano. Nake Saũlũ akĩruta igongona rĩa njino. Rĩrĩa arĩkirie kũruta igongona rĩu tu, Samũeli agĩkinya. Nake Saũlũ agĩthiĩ kũmũtũnga amũgeithie. Samũeli akĩmũũria atĩrĩ, nĩ atĩa weka? Nake Saũlũ akĩmũcokeria atĩrĩ, rĩrĩa nyonire atĩ andũ nĩ marahurunjũka nawe ndũroka ihinda rĩrĩa wanjĩrĩte, na atĩ Afilisti nĩ megwĩcokanĩrĩria kũu Mikimashi, ndeciria atĩrĩ, reke Afilisti nĩ megũikũrũka moke manjũkĩrĩre gũkũ Giligali, na ndithaithĩte Jehova nĩguo twĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe. Nĩ ũndũ ũcio ndaigua nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũruta igongona rĩa njino. Akĩheana excuse. Tu nĩ excuse ũrĩkũ ũraheana mũthenya wa ũmũthĩ? Tondũ Saũlũ, ũngĩthiĩ na mbere, Saũlũ nĩ arucire ũthamaki wake nĩ ũndũ wa gĩko kĩu ekire, tondũ ndaigana gũtuĩka mwĩhokeku kinya ndagĩka ya mũico. Nĩkĩ wĩkĩrĩire makĩria ya ũrĩa wĩkĩrĩire Ngai? Angĩkorwo Ngai nĩ akwĩrĩte ũmweterere-rĩ, ona angĩkorwo nĩ ũgũcaba loss-rĩ, God will handle that loss. Ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũratuĩka wa bata mũno makĩria gũkĩra gũtuĩka mwĩhokeku kũrĩ Ngai waku. Na Ngai nĩ aratwĩra atĩ ona maũndũ mangĩkinya harĩa ma Saũlũ makinyĩte, tũthiĩ na mbere gũtuĩka mwĩhokeku. Kwanja rĩrĩa arĩkia tu igongona, rĩrĩa wa make decision ya gũ-compromise nĩgetha wone wĩra ũcio, kana nĩgetha wone tenda ĩyo, nĩgetha kĩũndũ kĩu kĩ-happen, Ngai agoka na agakũria nĩ atĩa weka. We may never understand. Menya Ngai onekaga atehithĩte handũ one ũrĩa gwĩka, rĩrĩa agoka agakũria weka atĩa. Na rĩkorwo Ngai atũteithia, tũricaini mĩtũrĩre itũ kũrĩ we, tũmwĩre twagwa tuokĩra twathira twatũra tũrĩ akũ. Tũkinya handũ twĩre Ngai, we nĩwe igai rĩrĩa bata mũno tũngĩona thĩinĩ wa mĩtũrĩre. No tũtigakinya handũ to compromise kwĩhokeka gwitũ. Tũtikanakinya handũ tuigĩrĩre kwĩhokeka gwitũ in the altar, twĩre Mwathani twarĩkia nawe tũgwĩka what a man can do. Ngai agĩrwo tũteithia. No ririkane ũrĩa tugaga, angĩkorwo Ngai ndarĩ mĩri-inĩ, ndũkanamwethe matunda-inĩ. Ndũkanatĩkĩre kwambĩrĩria ũndũ ũramenya Ngai ndarĩ thĩinĩ waguo. Reke ngwĩre, Ngai arĩ hamwe nawe na ndegũtiganĩria. Ũngĩthiĩ na mbere na ũrutani ũcio, nĩ ũkuona atĩ Saũlũ bado Ngai nĩ amahotanĩire, na ndamahotanĩire ũrĩa Saũlũ eciragia. Kwanja Ngai amahotanĩire mbara matarĩ na indo cia kũrũa. My brother, my sister, Ngai nĩwe gũkũhotanĩra. It may take long. Kĩrĩa kĩna bata mũno makĩria nĩ wĩhokeku waku kũrĩ Ngai. Ngai akũrathime nĩ kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmenyera kiugo gĩaku, ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ ehokeku kinya ndagĩka ya mũico.
Saũlũ nĩ ateire ũthamaki wake tondũ ndaigana gweterera kinya ndagĩka ya mũico. Rĩrĩa arorire akĩona taratuĩka kĩrimũ kũrĩ andũ arĩa atongoragia, akĩona nĩ manjia kũhurunjũka, akĩonekana tarĩ mũndũ tangĩmake decision, Mwathani nĩekire ũrĩa aiguire akĩenda gwĩka. No hoere my brother na my sister, arĩa me handũ ta mau nĩ maraigua ta mangĩoya igongona marĩrute, nĩ maraigua ta mangĩka ũrĩa maraigua makĩenda gwĩka. Mwathani mateithie, umahe grace no mahe ũtugi wa gũthiĩ na mbere gũkwĩhoka na gũthiĩ na mbere gũgũcũthĩrĩria, matikagĩe na ũndũ mangĩrirĩria makĩria ũrĩa meriragĩria ngwatanĩro yao nawe Mwathani. Ũtũteithie gweterera kinya rĩrĩa ũrĩũka, tondũ we watwĩrĩire wĩ mwĩhokeku. Thengio nĩ gũtũruta na thengio nĩ gũtwarĩria. Thiĩ na mbere gũtũrathima Mwathani, rathima mawĩra maitũ, rathima family citũ, rathima biacara citũ, rathima ciana citũ Mwathani, ona rathime relationship iria tũrĩ thĩinĩ wacio ingĩtuĩka cia kũgacĩra tondũ twĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtwenda thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Na reke njuge ũrutani ũyũ ti mũhũthũ. It's not easy. Gweterera Ngai ti ũndũ mũhũthũ, no Ngai nĩwe gũgũteithia tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa message cianyu. Samian Ngai, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mwena Kathy Kid blessed. Peter Njoroge oiga, that's where I am. I can understand. No understand harĩ ũrĩ my brother. Ti hahũthũ, no reke ngwĩre Ngai nĩ egũkũhe grace na nĩ egũgũteithia tondũ nĩ mwĩhokeku. Kamũre wa ngũgũyũ, nĩ ndakena nĩ gũkuona my brother. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Kathy Kid blessed. Ngai akũrathime dada yangu, na nĩ thengio mũno ũndũ wa gũshare message ĩno. Mũrĩ kĩrathimo, na reke ngwĩre Ngai ndaramũnoria nĩgetha mũthĩnje, ena mũbango na inyuĩ. Thiĩ na mbere kũmwĩhoka na maũndũ manyu no marĩagĩrĩra. Thiĩ na mbere kũmwĩhoka even when you don't understand, no egwĩka ũndũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asanteni sana. Tidia ithayũ. Thengio mũno.